Rĩrĩa gĩko kĩrĩ kĩara-inĩ gĩtionekaga ta kĩngĩhũthĩka na njĩra ĩngĩ, no harĩ Brian Were kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu akoretwo akĩona mweke na wonjoria kuma kũrĩ gĩko kĩu. Were ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 na nĩ mũrutwo wa yunivasĩtĩ ya JKUAT nĩoire kanya gaka na akĩgĩa na rĩciria rĩa ũrĩa angĩhota gũthondeka mĩhuko ya gũkua indo ya kĩrĩu thutha wa rũhonge rwa NEMA kũgiria ũhũthĩri wa mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ. Plastiki ilikuwa imekithiri mno katika nchi hii yetu ya Kenya, na niliona ni heri nije na njia mwafaka au mbadala wa zile bag zilizokuja badala baada ya bagi za plastiki kupigwa marufuku. Na niguo Were onekana rĩciria rĩake no rĩrute wĩra ta ũrĩa ecirĩtie, rita rĩa mbere agũrire pampa ya mwana njerũ nĩguo agerie nayo. Na thutha wa kuona rĩciria rĩake no rĩkinyanĩre na kuona ndarĩ na mbeca cia kũgũra pampasi njerũ, Brian atuire matua ma gũthiaga ciara-inĩ na kũrogota pampasi iria hũthĩku na gũkorwo agĩcithambia nĩguo rĩciria rĩake rĩkinyanĩre. Nilifikiria kutumia kitu ambacho kinadhuru mazingira ili niweze kutoa muda unaotumia katika mazingira na kuweza kutengeneza kitu murwa kutokana na hicho kitu. Ndiposa nia ya kutumia pampers zinazotumika na watoto ndio ikaniingilia akilini. Na kuona o muthenya ni pampers mirioni 1.6 iria iteagwo ihũthĩkĩte, harĩ Were gagĩkorwo ge kanya ga kũrutithia rĩciria rĩake wĩra ona atarĩ na mbeca. Huwa nazichukua kwenye mapipa ya taka, mapipa ya taka ya penye watu wanaishi, au huwa nafika kwenye nyumba baada ya nyumba kuulizia wamama wenye wako na watoto ili waweze kuniazima hizo pampers zenye wameziweka kando. Na muundo ninaotumia kusafisha ni kuziosha tu kama vile unavyofua nguo za kawaida, kutumia maji, lakini natumia maji moto na omo ya kawaida na jik ninayoamini kuwa iko na nguvu zaidi za kuua uchafu au germs zote zile zitakazokuwa kwenye hiyo diaper. Ona kuhana oro ũguo, ndarĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra macini na gũtuma mĩhuko ĩno, atũmaga matirio ici cia pampers kũrĩ tatawe Mombatha ũrĩa ũmũmagĩrĩria na kũnyitĩrĩra rĩciria rĩake. No ona thengia ya tatawe gũkorwo atũmaga nguo, arauga wĩra ũyũ wa gũtuma mĩhuko ĩno ti mũhũthũ. Shida yake kubwa ni kwamba kitambo utengeneze mkoba ama upate material ambayo inatosha kutengeneza mkoba inakukarimu muda mrefu, maanake lazima unganishe kwa vipande vingi upate kitambara kikubwa ndio uweze kukata upate kushona mkoba kama huu. Kuringana na Ian Odhiambo wa ũkũrũ wa mĩaka 21 na ũrĩa ũkoretwo magĩteithania na Were, augĩte marĩ na kĩoneki atĩ nĩ makahota gũkorwo na kambuni yao na mateithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ na wĩra. Currently there's a big problem facing Kenya of unemployment, so we seek to remove that and also to reduce the pollution in the environment. That is among our goals. Nĩ wega rĩrĩa wakorwo na rĩciria rĩa gwĩka ũndũ ũrĩ na kĩguni, ũgakorwo ũkĩgeria kuona waya gũkumĩrĩria harĩ ũndũ mũnene. O mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũteagwo pampers mirioni 1.6 iria cikoragwo cihũthĩkĩte, na kuona ũgĩ wĩ mbere ya hinya, Brian nĩ ahotete gũkorwo akĩrogota pampa icio cikoragwo na gĩko na ihũthĩkĩte na akahota gũthondeka mũhuko ta ũyũ wa gũkua indo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.